Thaa mũgwanja na nuthu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Bũrũri ũtacũkirie ikinya rĩa mbere rĩa kũiyũkio kwa mũtumia ta munini wa president. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga akĩiyũkia mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua ta munini wake. We have decided that the holder of this office has to be a woman. Agĩtambũrũkia ũrĩa kinyanĩirie itua rĩrĩ, Odinga arauga wabici ya munini wa president gwa kahinda karaya nĩ yagĩte gũkinyanĩria mĩhang'o ya wabici ya president, na rĩu akauga Karua nĩwe mũthiriti wake wa hakuhĩ harĩ gũkinyanĩria wĩra ũyũ. I am a man of my word. I will task her with the assignment of completing what we started. And I am persuaded that she has the right pair of hands to accomplish this task. My dear Kenyans, cometh the hour, cometh the lady. I have the great honor to announce that I have picked as my running mate and Cabinet Secretary for Justice and Constitutional Affairs, the Honorable Martha Karua. God bless you. God bless you. Congratulations, he has done it for you. Odinga acoketie thabarĩ yake ya ũteti mĩaka-inĩ ya 90 akiuga ũtaaramu wa Karua kĩwatho nĩguo wamũkũrire magego-inĩ ma wathani wa kũigia ũterwo, na rĩu akauga arĩ na ũma na ũcamba wa Karua harĩ kũgitĩra ũma na kĩhoto nĩ ũkũgacĩra makĩria. If office of the deputy president is a workshop, the person who holds this office must bear certain characteristics. This person cannot be a competitor to the president. They have to complement the president. Kuona gũtirĩ kwagĩa munini wa president mũtumia bũrũri-inĩ, Odinga augĩte mahinda rĩu nĩ makinyu metha ya ũtongoria ĩteanĩrie mũthutũkanio ũyũ, akiuga Karua gũtungata ta minister wa watho na kĩhoto aiyũkirie ngerenwa itangĩringithanio na ateti angĩ, na rĩu njiarwa cia rĩu na igoka nĩ ibatie cionio mwerekera. After 60 years of independence, we cannot be the male domination. We cannot excuse the male domination of the executive. For the first time in the history of our republic, and on the 7th multi-party election, history is calling us to close the gender gap in our country. Maya magĩthiaga na mbere, Odinga nianiriire amwe a ateti arĩa ekũrutithania wĩra nao ndundu-inĩ ya maminista ona mbunge, akĩiyũkia gavana wa Mombasa Hassan Joho ta minista wa mĩgũnda, gavana wa Kameme Wycliffe Oparanya ta minista wa kĩgĩna, CS wa ũrĩmi agĩthukĩrwo giturwa o gĩkĩ, rĩrĩ nake ũrĩa warĩ speaker wa bunge ya kĩbũrũri Kenneth Marende athukĩirwo speaker wa Senate, nake mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ta minista munene wa ũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari, ona gũtuĩka Kalonzo ni eheranĩtie na ngwataniro ya Azimio. Kũiyũkio kwa Martha Karua ta munini wa Raila Odinga, kũringana na Odinga we arauga gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũhingia imwe cia icunjĩ cia gatiba iria itarĩ ciahinga, ũmwe wacio arĩ kũiganania arũme na atumia ũtongoria-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.